Kumana na wagi wa mai matheru mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, muingi ukoretwo ukihuthira mai ma Canal maria monereirio migunda-ini ya mucere, undu uria wigite ugima wao wa mwiri ugwati-ini munene wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa mai ma giko. Kuringana na mubunge wa Mwea Mary Maingi, mai maya marakorwo makuanite na ndawa iria ihuthagirwo migunda-ini ya mucere na kuiga muingi hatikaini ya kunyitwo ni mirimu ta kansa gatagati-ini ka ingi. Kansa eno gwekwo thuthuria kuratuika iruma mai maria tunyuaga magiko, na magiko maria ndiruga tunyuaga magiko ni mai makuma maeka. Mucere ni uvurirwo ndawa cia mithembo yothe, mai makonorerio kanaro, monorerio kanaro, mai macio no megucoka manyuo ni nguku, manyuo ni mburi citu, manyuo ni ng'ombe mundu agakama. Riu ona kondu kumanyua directly ni ukuria nyama tondu ng'ombe itwadro buceri ya thinjo, wenderio nyama iyo ugukorwo kiria o nyama iyo enyuire mai kiria o ng'ombe iyo o nyama ya ng'ombe iyo enyuire mai magiko. Nikio tuna kansa nyingi uguo guku Mwea. Maingi augite mari mubango-ini wa gukinyeria ikaria ya mai matheru niguo kunina thina wa mai gicigo-ini giki. Vidira president ari guku ndamwirire uvoro wa Mwea no tunyuaga mai magiko, mai mena ndawa civurite mucere, civurito mucere kuma Kanaro gitu, na akijirira water project, na water project yo no tumietereire na ndirevoka ni mwe iria cibanditwo ni African Development Bank. Maya meyumiritie hindi ya urigitani utari marihi kuri muingi wa mwena uyu unyitane na thibitari munene wa Kenyatta hamwe na thibitari wa maitho wa Lions Hospital, arigitani magikurana thina munene wa njereri kuri andu megukorwo magithinjwo na kurutwo njereri. Andu ni mararorwo kuria marwarite makaveo prescription na makarigitwo. Andu ma maitho aria marenda kuthinjwo maitho ni marandiko maveo prescription, mangi ni maraveo macicio, mangi ni maraveo dawa magekati makarigitwo na magetikirio kuinuka. Aria angi ni marerwo ta kireta andu aria mena cataracts ni marerwo ni makathie kuthinjwo Roresho, na ni marandiko vandu niketha macoke matumirwo ngari ya kumatwara Roresho, na mekuthinjwo na guti mundu araruta nginya ndururu, ona kuthinjwo mekwo surgery guti ndururu ona imwe mundu akaruta. Ni utungata ukenirwo ni muingi makiuga matoire na mirimu indi matingirahotire kwamukira urigitani kumana na wagi wa mbeca. Ni twatuika makuthondekwo kuri andu mathondekwo maitho, kuri andu mathondekwo mirimu ingi, na makiria kubeana wheelchair kuri andu aria matarabota kuthie. Ni twacokia ngatho tondu andu acio mararutagirwo ni andu ma wira muritu muno wa gutinda makimakua na miri, ri ni maritwaraga na gakari kau magacera na makaigua memiganire. Ndacokia ndaigua ndakena na ndoka guku ni tutungatite uria kubatie Mary Maingi ni atucugurikira ota muciari atucugurikaga ciana ciake tondu okite na ndawa ciothe na gutiri murimu no mwaratigana thutha. We have seen a quite number of patients so far. Now we are approaching almost 300 and something. We have seen them, we have given them medication through courtesy of Mheshimiwa. Even those who have cataract, we have booked them, we have taken their details. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Gitagwo Wainaina wa Kiarie.